Yes, Jackson Kevande rwimbo rwitagwo nyumba cia tauni. Enjoy ni single by single, 10 by 10. Yes. Kwa Muthoni ukiingia gitanda na jiko ni the same. Na kakiti kidogo hapo. No ariri oriri. Kati kwa Muthoni. Ukorera oriri. Ona ni wala matara nyumba na yawe kirati. Urega rurogwo wi thimu-ini wi thimu-ini maguru me oriri. Ukoya giciko gakoroga irio. O wi thimu-ini niguo gacoka oriri. No koya mayo ukongerera irio. Uri oriri ndurauma oriri. Rukuru kwa mundu arenda uga gucera agikwiraga ati uninvitingi kwako tucemanie mutitu tucemanie haria kiria etagwo atia haria kiambururia andu mathia etagwo atia Lost Paradise Lost kana hau mutitu ucio wa thirikari hau etagwo Karura Karura tutungane Karura tondu kwenge ni matharau anu amenya baile maisha ni mausukuma akoragwo wi one bedroom na wina mutumia amenya riu na wina nginya muiritu wa wira na mwina mwana na ta imagine kuri mundu arahihinya na tu arenda gucera nyumba iyo mandiki thina ni vitamin ire kuri mako magite tondu one bedroom na ndwa gutonya kwa mundu ukigwa mundu ikara one bedroom raingiria kikou yes na mundu ucio ena mutumia na no kone kanda ucio ni kanda na muiritu maceranire no riu ha turari horo wa mundu wina mwana na mutumia na muiritu wa wira na no urang'ang'ana yes ukimwiraga ati ndagwitaga gwaku kana we kuo usande we kuo jeke atia karura tutabadia karura kudwera space jega akwegariura na igwage baire andu angi ninge marauma na kuwisagini marenda uka gukoma kuu no menye gitanda-ini giti-ini kiu gia kiria niho muiritu wa wira akomaga we woko komeha yes na ni yua brother arang'ang'ana akome kuu ugugika atia rĩngĩ nĩ ũkona kamatirĩthi kangĩ kando no nĩ ndũngĩhinga mũrango mũtige na mũirĩtu wa wĩra ndũngĩigua wĩ safe umatigite mwena ucio na no ahinga mwena waku yes kundu by the na andu ni matige bunjwe na yakwenda ati ugutindaga ati ukite kwa mundu nyumba urenda gucera kwa mundu nyumba no tonye yes how adiroka wega especially even for men yes and for ladies even now by the way ndukimana kuu ati umite gicagi ati ni utukiriu ati urenda ati no one bedroom urenda gwethere ha gukoma kana ona hi ni sister yaku kuri ni muhiku urenda guka kumucerera gwake no ari na no one bedroom no urenda urare yes kurema muna muthuri wake ringi ni magawira mucerera ari kuhitu gutagarara sare sitigi nigetha athie bedroom tondu ni makirika mukondoro kana marekagiria muiritu hau niho ukomire na rĩngĩ nĩ arabatara kũrĩa koguo aramubocia rĩre riko yes kana konde kũrĩra riko agĩtwarirwo bedroom na no menya nyũmba icio ikoragwo ciĩ njũru mũno wĩ sitingi nĩwonaga mũndũ akĩhĩtũka ehote tauro umĩte kĩrĩa bafu nyũmba icio angi nao ndigagwo ũrĩa maciakaga ndiramenya ũrĩa bafu ĩriganagia na riko nyũmba icio umete muico ria ri ĩrĩa nĩ bafu rĩrĩ nĩ riko na bedroom ĩno nĩ bedroom ĩno nĩ sitting rĩu haha arĩa mũingagĩrĩra yes mũrango wa kũingĩra ati acio no ũrigwo thĩna wako where is the problem tondũ rĩu rĩ ta imagine atĩrĩ hena sister ya mũtumia waku kũu nĩ agĩũkire me haria sitting yes na ni ugwithamba tondu ni urenda gukiuma na ndugikara ku ati tondu kana wage kwithoga yes na ni wamenya mundu ethamba thia gwikirira nguo ku bedroom koguo riu no urihitukira ha hau wihotorete tauru Rio thiugekire nguo sister mukagu akuona ugiria kuu uguo ti wega ona kodara nguo na njaga to wega aza ati wihotorete cuka itikoragwo ciĩ njaga nyũmba icio na nĩkĩo wonaga maita maingĩ tũthuri tũu tũikara nyũmba icio kaingĩ na kaingĩ nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ mũico nĩ karatuire mũirĩtu ũcio wa kũu mũtumia tondũ nake mũirĩtu ũcio onete icoka cia mũthuri ũcio tarĩ throughout
ti undu wa kumumakia riu tondu kionire icoka ri ti tongionete guku ngi guothe akamberia kumurirerio nake tondu aragihituka kuma muico uria athiite muico uria mwaki wa nyumba icio ndaciakite uria kuri tondu ciaguo kuma atiriri kurigania na bedroom ri ni bafu. Yes, igakorwo murango wa bafu na wa bedroom iroranite. Ni iroranite. Wacoka riu ungi ni next ni wakio no korwo iko ku thiine na ithe ti kwendera igatiriri riu bafu na korwo na ithe itikiri hau cie hau uguo igakorwo iroranite na bafu na bedroom na riu riko riu mwena uyu icio cie matharau reke ngwire tondu riu ningi no umenye kioro kiu murahuthira inyuothe muri othe nawe wikiria wi bedroom koguo nduraigua muiritu wa wira niingira ukarigwo oya kahinda kau gothe niki cie matharau ndimenyaga akia acio maciakaga ũguo nĩkĩ icio one bedroom. Yes, ona two bedroom kũrĩ andũ maciakaga ũru mũno ũgakora nĩ kĩoro kĩrutĩtie mwena ũrĩa rĩrĩ nĩ riko agekĩra bedroom ĩmwe hau ibĩcanĩte rĩu na ĩno ĩngĩ kuma hau agekĩra rĩu sitting nĩyo ĩ hau rĩu na mũrango ũrĩa mumagĩra koguo ũgĩthiĩ kuma rĩ we ũgĩthiĩ kuma nĩgetha ũthiĩ bafu rĩ mũndũ ũyũ wĩ sitting nĩ arakuona ti ũcio wĩ sitting gũkĩrĩ na bedroom ĩngĩ hau ĩrĩa ciana ikomaga. Yes, na bedroom ciana ikomaga ũrĩa ciana ũcio ũngĩ ũkomaga kũu mũirĩtu mũgacemania nake akona ningĩ icoka ciaku kwera ti kwenda aca ona rais acimani nĩ agwaga na gũtuĩkaga gwaga nginya maita mũgwanja. Yes, ekwa gũkũmamora ũcio nĩkĩ na ndake no arĩgĩthiĩ bafu kwĩyoga nĩ mwaki mũru na hĩndĩ wathiĩ gwĩthamba nake rĩ na ndũngĩtuĩka atĩ ũriumaga gwaku ũkauma tarĩ ũrarohetwo hĩndĩ arathiĩ gwĩthamba na nĩ hĩndĩ ĩyo mwĩna nyina akana hau mũikarĩte hau sitting nake nĩ hĩndĩ ethamba akahĩtũkĩra hau ambatĩirie cuka ũgakinya haha na gatauro nĩ kanini na gakumuthi gake gagakũnia rĩrĩa ahĩtũka hau mutumia handå harore mũirĩtu agakorora maitho we no nginya ambe ũrorwo na nĩwagĩrĩire kũrorwo no ningĩ rĩ no ũngĩage kwĩrorera ũmbi wa Ngai tiwe ũkĩũmbaga tiwe ũkĩũmbaga tiguo ũkĩrorera mĩtĩ ya gĩthaka rĩ no ũgũikia ritho narĩo rĩtirĩ mbathia narĩo a glimpse. Yes, thikũ igĩrĩ ũcio ũkaigua nĩ acenjio kandĩkĩrwo cũcũ mũkũrũ aruta wĩra nake thikũ igĩrĩ akarega kũu akaiga nyũmba yanyu ndĩikarĩte wega cũcũ mũkũrũ ĩni akaiga nyũmba ĩyo ti njikaru wega na nĩma ti njikaru. Yes, nĩ mwaki ũrĩa nĩ ithamagwo nyũmba icio by the way kũringana na ũrĩa ĩhana thĩinĩ. Exactly, ona nĩ ndanathama. Yes, there is one that I moved. I had to move. Yes, kuona nginya privacy ndĩrĩ na privacy tondu rĩu naho ũkĩambia kũmĩikara rĩngĩ wambia kũmĩikara rĩngĩ nĩ na mũtumia mũrĩ o erĩ. Yes, wanyita haya mwagĩcoka mwagĩa mwana. So what happens? Maũndũ mothe nĩ macenjia. Maũndũ mothe nĩ macenjia. Yes, tondu tene rĩ nĩ ũrahĩtũkaga kũu mwĩna mũtumia ona nĩ ũkũhĩtũka kũu ũkĩrĩ njaka gũtirĩ mũndũ ũrakũria tondũ mwakĩhinga mũrango mwacokia katĩini nĩ ũguo mũrĩ wendũ na thĩna. No rĩ ũmenye babu ĩ mũkĩra ũrĩkũ mũkĩra ũrĩa mwena ũrĩa nawe rĩu ũroka gũcenjeria nguo mwena ũrĩkũ nguo ũroka gwĩkĩrĩra nguo agathiĩ na nguo thĩna nĩ mũru warathiĩ na nguo atĩa babu nginya iratũ na tai ũkuma kũu wĩ sawa ũgacoka ũgoka ũkuĩte iria ũgwĩkĩrĩte ũkahĩtũka nacio ningĩ twarĩte na kũrĩa thĩinĩ ũcio nĩ ũkombo ĩyo nĩ pati ya ũkombo na no ũkĩrigwo atĩ mau marĩ gwĩka atĩa mũtitũ
ai go tukira wiathi I'm telling you maundu mangine funny by the nyumba ici wonaga ko cie magambo na ti kwenda asa ni thina utumaga ni thina ringi utumaga igakorwo cikaire o guo na cio mahoya makoragwo me maingi na ni ukoragwo wa upgrade ugithie nyumba yo ukoragwo upgrade te kuma ria riu ikoragwo kioro gikoragwo haria muico exactly na sinki ci haria nja ciothe na mutahaga mai thaa kenda cia utuku tondu niro metikaga kwambata riu ni woka riu second floor tondu maundu ni marakiagira woka riu wamenya guria ga self contained umeanza kujisetiri sasa ukiwa Nairobi na kwi mundu arang'ang'ana still yes oke tu acere nyumba uyu wakwanyu gicagi etha gendo tindari kwa my brother Nairobi ego agwa yo brother Nairobi na ne arakugwirire muriu age gutagara aituke ali agakome ero igirwo matire thithi yes oro bage megora kurorwo atindo githie guthumbara andu tacio let them have their privacy yes tena na wao to nginya uke orare na kou mweterere gicagi okamucamanirie na kou umwire ore orenda simple not ya ati ndi wanu bedroom ndi na mwire tu awira na mwana anukora kwina nyumba ina ciana na ithatu yes so what happens what happens wina ciana ithatu ni ubeo na ni one bedroom and one bedroom koguo rege bedroom yo yanyu ni omuigite gatanda karia gagetagwo double decker niko muigite getha nake muiritu nake mwono ageseti na guku utige mundu thakira guikara nyumba ya bedroom mugwanja taire cikaragwo runda yes ego ndaiguire hoti ni ego ndaiguire na ukoguo ngigwa ona nginya ngui-ini ri kiria yayo bedroom ni tugui tukiria tutiwa ni kana bedroom yako no korire karia gako na korire gako ndiri kindu kingi na matawa special magui ndio wera ng'ang'ana ukacere one bedroom kwa brother yaku la barubu yake ni 40 itago 40 kilowatts nikora ng'ang'ana amona ana barubu yo guothe yes barubu no ikiraga bedroom no iriko no ikioro tondu guothe ni kuigananu